service thutha ucio koguo we mundu ucio wathi na maona nake kimwiriri muharukanaga mugatuika kindu kimwe mukaga na mathina makwanyu na makwao maroho makwao maria mathura makwanyu indo iria imugiragira ndikane uri wamenya muthuri uyu anathie na atumia ingi ndikane uri weka mathabu ugakora he mutumia wathire nake ukihara ukiumirwo ni maundu biashara yaku igithira guti undu wekire ti hathara wathire guti mundu waku gutire kindu kiirwo nduka-ini yaku no ni wanjirie guthie na thi no kihoto mana nginya muthindiro warugama ni kuringanaga no ucio mwinake na ni ndu ucio kwenda kuga atiriri uhoro wa kuonana kimwiri tha ici ri mahitia to mukingo ona to kuhira na ihu utarabatara kwina undu ungi uko affectaga thiini waku muno makiria kuria kuriku utangimenya na ni kwenda tha ici tugithi na mbere wanjia kwikira mathabu ukiuragia atiriri itithero andarothe na nakorwo ngithie na ona we mutumia ri ni igana mana drain kana gutahatahia hinya wakwa uhoti wakwa nginya wa gutua matua kuma riria ndanjirie guthi na andu aingi ri na riria itathiaga na andu aingi ri tofauti ya hindi no na hindi yo ri ni riku hau niho turi haya Madam Charity ciana ni iguka na njui wetereire guciariria muno na ningi kuri maundu mangi matagirire nginya gukorwo makihithirirwo tondu nginya gya gatheti-ini kuri na watho wetereire kuhitukio na urathurimwo kurorwo ati kuhitukia ciana consent yao ya gukorwo gukorwo na wiyathi wa kuthiaga na nja ikorwo igiikurukio nginya miaka 16 thaici tu 18 urari uhoro wa wiyathi wa kuonana kimwiri riu ri ndiroria atiriri ni ukurikanaga spiritual altars ni iriku maroho mau makoragwo me thiini wamo wangicigia mbiririo ndeto yo ni hari undu ndeciria na moka meciria-ini makwa na ngwiciria nikio Biblia ni yugaga atiriri hegare handu Biblia yugaga atiriri wikenie na mutumia waku uria wendete iyo ni Biblia yugaga uhoro wa wikenie na mutumia waku uria wendete no riu thiko ici ri andu mekenagia na atumia ingi aria mekete atia na ndigwiciona ni wendo koragwo wiho tondu maundu mau ri matikoragwo ati ni undu wa wendo wiho koguo mundu toguo Grace auga ri ni guthi mundu athiaga akinyitithanagia na riu ngirora uhoro wa mwana wa miaka 16 na ni tukionaga ona tene ri andu ni marakoragwo magithie na ciana nginyo na ciana nyinyi no riu nura imagine mwana wa miaka 16 mwana ucio nginya thukuru ona ndakinyite ngwicie form 3 ngwicie mwana ucio na form 2 riu mwana ucio ri ukariganirwo riu ona mawatho maya marahutukio ri mwana uyu egukorwa agiciria no mwana ucio ni undu wa mbere koguo nginya na decision ingire ni iria muciari na arimu maramuteithiriria kumiki no riu ni arehererio maundu mangi magukorwo ati no make decision ya maundu mangi mamuturire riu maundu maya ri ukarora kana mwana ucio ni gwiciria horo wa githomo na the moment otoguo Grace auga it is not about kugia nda kana kugia na mirimu ni uhoro wa maundu mau eohithania namo na otoguo Grace arauga ri uhoro wa maroho mau mundu eohithanagia namo ri nie na nyona nikio koraga andu na guku bara urathie mundu agathie akiyaragiria nginya uga ati mundu ucio twaraniria na ndinaigua ri ukarigo kana niki kana nikiaria no gwiciria ni maundu maria neohania namo ri thauti icio ciothe ri ci thiini wake no nyende kumenya atiriri ni ukwenda kuongerera uhoro ucio wa 16 reke njuge atiriri nie tarutani ndi muciari ri kana nginya ndi mutumia ri na we mutumia no ri ungitwiroreire ri we na muthuri kana utari ri ngoro yaku ni iriagiria kwendwo na hihi ona kondo na muthuri waku ri ni kuri mundu fulani we handu kwiraga ni akwendete niguo na ni munyitanaga ngoro-ini cianyu ngwenda withukia atiriri we wi muciari mahinda maku maria maingi na hinya waku uria muingi na uhoti na strength ira nyingi uhuthiraga ri uhoro-ini wa ndugu iyo mwinayo kana muci ucio wina guo ri undu ucio nduko wi muhuthu gutikindu kirito ta relationship uikaraga ukiuragia hihi eko ene ndunyiro ena utha ici guthire atia ka reaction kanini koneka gatagati-ini ukajia kuria areka uguo ni tondu ndenda we uria atiriri na ugima waku na miaka iria winayo na experience ri na hakiri iria cio kungima wina cio ri ni uremagwo ni kuhando ni wiguaga pressure uria agwo ni mutwe ni wikaraga utari toro ugiciria horo wa mundu cio mwindugu teka mathabu ma mwana wa miaka 16 kurutia ku hinya ucio ona enaguo uhoti wa gutindaga agiciria mundu fulani eko niki areka ri enaguo wa keri ni mwakimetikiria ni mwamahe indo cia kwigitira ona ndawa cia kumeria ni mwamahe rucio rwa ciana icio rwiha rucio ruthondekagwo ni umuthi uyu angikoo mwana ucio anjia kwinanga aigana uguo ri ni ri akamenya mundu mwega ni uriku
ni akigĩa na mũndũ rume atuge nĩ kairĩtu ena mĩaka 16 by the time aragũtha 20 tondũ ona matua ndarĩ na hinya wa kũhota gũtua akomete na andũ makĩria ma 20. Haya tucokererie thĩinĩ wa ndereti itũ nĩguo twatuire ũhoro ũyũ wa kuonana kĩmwĩrĩ casual tondũ tene hitũ ndĩrĩa ithuĩ twareragwo aciari nĩ twareragwo na kũhithwo kũnene mũno na kũhũrwo kũnene mũno na gũbundithio in fact tũtiathaithagwo nĩkĩ gĩathire na mbere angĩkorwo aciari na tiga rĩu aciari nginya andũ athomu nĩ mekuga maũndũ ta macio? I think morale wa Geci nĩ twathire thĩ mũno na ũhoro wa ũreri wa ciana na nĩguo njugaga andũ nĩ matiganĩirie ciana mũno tondũ we wĩ mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria na mwana waku na nĩgetha amenye we nĩ we na nĩgetha amenye nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka na marĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩ maũndũ metagĩrĩra. Ni ngwiraga nĩ ngoragwo ndĩ very open na ciana ciakwa na ngwira ciana ciakwa nĩ nene nĩ airĩtu na nĩ twaragia nao mũno no nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ twaragia nao mwana nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ okay kwĩ maũndũ maya no maũndũ maya nĩ metagĩrĩra na no meterere na ndũgũkua tondu wa gweterera no riu morally ri andu mathie thi morally tondu mwana ucio ri ndireciria Wangeci maundu maria mariumira ni undu wa ciana tondu mwana uyu ni arithi eke kiundu na tikuga kiundu giki ni gukena arikena muno mwana ucio no arikinya handu anjie kuigwa ni kianjia kumuthumbura ciana ni ikurwara depression na ni ikuyuraga ciana ikurwara depression tondu umenye gwe ciana tariu he mwana no ngithi ekwo tariu mwana no athia ripwo na aigue ni atuika ni agia na giko muno na aigue kiguoya na kio na tondu nduyo meciria nginya meciria ngwataniro ni yendaga meciria ukorwo wi prepared meciria ma mwana maya matikurite kuguo uhoro na ndirarora mundu rume o mararaniria na mwana uyu nigetha meke giko giki niguo meciria matiri ti makuru ma gukinya agi make decision tucokererie thiini wa ndereti iria tuma nayo yegie maroho kuri mwanake uma uko studio na ni eguthikiririe muno riu twacoka twaruga mwena uria ungi ni acuka tubenya atiriri mekwenda guthikiriria atiri tondu niguo riu aria riu makiri mbeu njithi aria makiri na thuri amweri ni matukanitie muno uhoro cio ri tuge riu hena muthuri ukoragwo githieje kana mutumia githieja maundu mau ni meguka ma affect mutumia wake kana muthuri arehere muthuri wake maroho mau uhoro wewe mani atiriri roho fulani ungethia kundumirira ri muthuri wakwa no egutwika affected muthuri wakwa ngithie arogote maroho na kuu no mari ni affect in one or the other tuge for example gwo ngugite kirita ria mbere ri kwaritio horo wa riri kwa mundu rume wathiria akikoma na muhiki fulani wari na roho ria umaga mutumia ucio thutha ni roho wa thina uguo roho uyu wa transfer iro yuka kwi mundu rume maroho ma transfer yagwo muno sex ri kana uhoro wa kuonana kimwiri ri ni o hai wiri anene muno maroho mu transfer yanagira munenganagiririo guo ini ramenya no wikore mundu mwagire ndugu nake wari conman ugeanjia gukonia andu ukagia ndugu na mundu wari muici ukianjia kuira andu aiyaga tene ukagia ndugu na muhunjia ukanjia kuhunjia eni ugekora ni uranjiria gwika uria mundu ucio ekaga na ni wendithio kiundu kiria endete tondu mwatuika omwe akiri haria Biblia yugite tuona Biblia tari maundu mekora ihu muno mutuika kindu kiu na riu uhoro wa mani atiriri tanjira gutuika mundu umwe na andu aigana we umwe na Wangeci we umwe na Charity we umwe na Grace we umwe na Itherero we umwe na Nyaguthie we umwe na andu aigana uguo ndagika ya muthiari utinangitio icunje cigana getha tuike umwe na indo icio ciothe ukoretwo nacio akirikio ukira wakora atiriri uraga ukarigo andu maguraga buroti marutetie nako andu mongagirira biacara marutetie ko andu mokirire magithie kundu reke ngoma kome ugakora hinya waku uthiete hotomete uhoro wa gukira uhote gutua matua merekereru na marungireru urathie uthathaukite tondu hinya waku ugayanitie ukauhurunja icunje nyingi uguo mundu ucio wari tene wahota gukira kauga ndirathie gwikona no niguo gwika ugakora ndirihotaga jeci ri totarathi na mbere tondu niguriganirwo ni hau ri jeci ni itagwo kambi na hindi ciothe kwina undu munene wa matua marabatara gutuo ma kijeci na mambara metagwo kambi na matikona na atumia yao nigetha manyitirire hinya uyu nyitirira o hau twambe tukorwo twethi gwi Charity nigetha kiria gya kiambe githondekwo hanini Charity no nyende kumenya atiriri uhoro uyu tondu kuri andu makoragwo kuri andu ni uturika ukoragwo wi thiini wao ati ni ubingwa na kuri angi ni maremagwo ni kuma ni roho ukoragwo thiini wao bani tondu kuri muthuri kana mutumia urathikiriria thaisi akarigwo atiriri aya mararia matioi ni thina ni gukoragwo na thina tocio ndingiuga ni gukoragwo na thina tondu mundu niwe wimikagira decision
na matua niwe wituagira wa ngeci we niwe ukiraga rucini ukauga umuthi ngwika ona nona no hari ngicoka na thutha ni hari culture andu magiire maybe ugikuyu-ini ndiuwi kuria marutire o uguo rauga ati muthuri atari na mutumia umwe ti muthuri niguo na ndaiguaga aiganire na nikio rauga atiriri ndia muthuri ena atumia angiri ona ni endaga guthia kiugaga mutumia we ndangiuga no muthuri ena atumia ingi ni athia nginya akaigua akiugaga ati ni ngoretwo na ng'ania ndanakorwo na ng'ania no kaigua makidiscuss no ndu cio gatuika ni ta bingwa oguo rauga ni ta bingwa no nikio ndauga it is a personal decision mundu niwe wituagira matua maria egutua. Haya turathi na mbere na kwaraniria unyitiririo hau nigetha tukorwo tugithie nigetha twitie thimu tuthikire karu ringi turathi na mbere na kwaraniria na Charity, Madam Charity, na tukiri na Grace Destiny, na turathi na mbere na kwaraniria maundu megie kiria wikaga riria wathie kwihurunja maroho maku maria uthia gucabania na mogiciragia ni ubingwa ri ni maundu mariku ukoragwo ukigirira waigua atiriri kuri andu meroho wa thina wari na indo ugithie na mundu cikiuma na cikiharagana ndanaigua mundu ati oyanire na mundu fulani biacara yake ikigwa na igithira kaimana no ugithiaga na mbere ndirakuririkania horo wa dhahabu Green City Malindi no marathi na mbere na gukuririkania atiriri mathaa ni mathiete na ati no gukorwo mugicoka thiini wa Malindi na kuma Saturday ria mariri ni matigaririe buroti phase 1 phase 2 ni ciathirire na title ikiuma koguo we utagirite title yaku marathi na mbere na gukwira atiriri umigire no miyukie na we utagurite magakuhe kamwe ga kugura we ungienda kwambiriria iganda kuria mwena wa Malindi no ukorwo kiambiririe tondu hau hena andu kurigiceirie ni kundu kurakura kwina Weru Technical College hakuhi kwina Barisho Water Project koguo no urime na kukire na Tsavo National Park o hauga hakuhi koguo no wake hoteli nene marendia migunda yo na thogora wathi muno makiria na nima tondu niramini koguo wahanda mbeca ciaku igathie na ihenya na ugakorwo ukigwatira uboco waku ni undu wa kwaraniria na dhahabu ri ndukimahurire thimu namba 0707 177 177 kana macerere haria ruiro wathie thitegi ya ngari ri urore mwena uyu waku orio ukuona nyumba itagwo Wakulima House gorofa ya mbere uthiwurie kwa dhahabu na nigetha uthie wigwatire mugunda waku kuria mwena wa Malindi tucokererie umuthi ni turahe andu kanya gakuria ciuria ciothe iria iguthumburaga maundu maria mothe waigua tukiaririria na Grace Destiny na Madam Charity uhure thimu ndukugiriririo no ciuria inene na maundu maria turaririria thaiciri ni mwihurunjire uria wiruhurunjaga wa roho na wa uthii wa na mbere wiciritie ati ukiubani ati ni gukorwo wi mundu bigwa tucokererie thiini wa studio Grace Destiny auga atiriri Jessica na Mbira ruri magiragio ki kuonana na atumia andu aingi meciragia ni tondu wa hinya wa mwiri uria uthiraga hihi mageciria ati makona hinya wa mwiri uthirite ri mahuthikite muno ri ni mekoretwo ni kunyita mucinga na kuratha uhoro wa mane atiriri mundurume akomete na mutumia ni hari uhoti fulani umukagira ona ngihota gutuma ashuti muno makiria ukira atakomete na mutumia uguo ti kimwiri ti hinya wa mwiri uthirathiraga akoma na atumia ni focus iyo ya thiini wake he kaundu kau karekagia thiini wake matua ma na ihenya makarekorwo matariho uhoti wa gutua matua na ni soul yaku njugire kwa indo baba itu anjirire atiri baba itu etagwo Bishop Wambugu ni mwalimu wa psychology ndiri uka nake guku muthenya umwe anjirire atiriri tuithe twi roho na tuli kindu gitagwo soul kana nafsi atuikaraga thiini wa mwiri uguo mwiri uyu ni kindu gikuaga mundu ucio witagwo wa ngeci na koguo mundu ucio witagwo wa ngeci ri wonana na mundu kimwiri ri mwiri niguo ugutwaraga no ni roho ucio witagwo we niguo utwaraga koguo mundu ucio riria akoma na muhiki na kuu acoka aroka mbara-ini ni mugagayu kaundu keho hena stability atari nayo hena urumu na urungaro atari naguo nikio gitumaga macokio kambi nigetha maikare menyitete mahote gukira gutua matua. Haya reke tuwe thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello Wageci yoyo uhoro ma mwana witu ni mwega mwana witu kuhana atia rucini sikuru Wageci ngiriria Grace Destiny no mwire ni mwihoko haria atumia aingi mahinda maya mwathani agocerwo uhoro ucio. Thank you. Amen. Riu uhoro ucio muraririria ri niguo actually niguo source ya immorality ngiria twina cio nginya bururi-ini witu wa Kenya na micii-ini niguo no kaingi ukoraga andu aria mareka maundu macio hena maundu maumite thutha maria maratuma ringi mundu ekore handu ta hau niguo na ngeria muno mwena wa atumia ta ithuĩ-rĩ ni ugaikara wetereire mwathani akuhe muthuri ugaikara kanitha-ini ugaikara ukona nginya athuri aria me kanitha iyo-rĩ niguo mena maroho mangi urona we mutingĩtai niguo
Rĩu weterera mwathani ũkaiyũria mĩaka paper bag ũgekora ndĩrĩ mwana. Nona hau ikaraga rĩngĩ nĩ ũrona he mũthuri ũkoragwo mwega, ciana ciake nĩ njũgĩ, maũndũ make nĩ abangĩte. Rĩu wamwarĩria mũkaingĩra na box. Nĩguo. Ũgekora rĩngĩ nĩ waciara kana very intelligent. Na we ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkwendaga he mũthuri ũcio tiga mwana. Wĩna wĩra mwega no kererera mwana waku. Kĩũria gĩaku kiuma kĩrĩkũ kairĩtu gaitũ? Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ. My souls macio Great Destiny arauga maroho macio matransfernaga rĩ. Nĩmo macokaga ũkona mwana waku nĩ arambia funny kana ũgekora mwĩrĩ waku naguo maũndũ maku nĩ macenjirie kuma mwanana na mũndũ ũcio. Nĩguo. Ũgekora maũndũ-inĩ ũtara understand na rĩngĩ line up ya family-inĩ yanyu gũtirĩ maũndũ ta macio. Nĩ egũtwĩra tũngĩmauma atĩa, tũngiuma maroho-inĩ mau atĩa? Rĩu no Ngai atũteithirie tondũ no Great Destiny ũgũtũtarĩria tondũ ona wĩ kanitha-inĩ nĩ wonaga he maũndũ makuohete. Wathire na mũthuri ũcio. Nĩguo. Nduonaga mũthuri wa gũkũhikia ũgaikara ta wĩna rejection. Mũthuri ũrĩa wonaga kũrega. Ikara hau kairĩtu gaitũ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ mau na nĩgetha tũteithĩke. Amen. Asanti. Mũrathimwo mũno. Amen. Amen. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Oyo nĩ Wasami kuma Mombasa. Wasami we kai warĩ kũ we? Ndokire nginya mathiko no ndiahotire gũkĩmuona no akĩona hali ĩrĩa yakĩrĩ kuo. Ndũkamake mwana witũ. Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Nĩ ndokire thondeke ndacangĩirwo tigiti nginya ngĩũka na tũgĩkena mũno. Good girl. Ũria kĩũria. Tũkĩngeithĩria arata acio na nĩguo matũtaraga wega. Thengiũ Wasami nĩ kwega. No geithie Great Destiny mũno tondũ nowe wangeithĩrĩirie ũrĩa ngũka. Nĩguo. Mũrathimwo mũno. Rĩu nderetio yanyu nĩ njega mũno ĩ. Nĩguo. Tuona kĩrĩa tuuga, rĩu ona athuri ta acio matikoragwo marĩ ega tondũ rĩu nginya gũkĩrehera andũ mĩrimũ nĩ ũrakiona tondũ arakenda Steve akorwo na andũ aingĩ. Nĩguo. Andũ acio matikoragwo magĩka wega. Nĩguo. Ĩni na ũkĩuma maroho macio no akĩona nginya makaingĩra ciana-inĩ citũ ũkĩona mwana arebie kaũndũ tofauti. Nĩguo. Tũngĩhoya atumia acio mathiĩ na mbere na gũtũtara. Asanti Wasami. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Agesi. Hello Shege. Mũrĩega. Tũrĩega mũno Mũrang'a kũhana atĩa? Gũkũ Mũrang'a nĩ kwega mũno handũ hetagwo Ihiga Igũrũ. Kabisa. Ĩni handũ Mathare-inĩ. Nĩguo kwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ Shege? Rĩu niĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ. Nĩamenya rĩu andũ thikũ ici nĩguo andũ aingĩ mombane rĩ. Mũno mũno anake kana athuri nĩo mombanaga rĩ. Nĩguo. Mombanaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi different. Tarĩu ũngĩrona tarĩu niĩ rĩngĩ ndĩna mũtumia. Na rĩngĩ ndamwĩrire niĩ ndĩmwendete na ndingiuma nja wa kĩhiko. Nĩguo. No rĩu no atũmaga nyume nja tondũ wa rĩrĩ. Nĩkĩ? Rĩngĩ we nĩ arathiĩ akahenio nĩ mũndũ ũngĩ na kũu. Haya. Rĩu athiaga nĩ mũndũ ũngĩ na kũu ona niĩ to nginya ngiume nja. Mũhenanie. Rĩu no nginya henanie. Oh my God. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩ ũru kuma nja tondũ no aragĩka atĩ. Tondũ nĩ arauma nake? Tondũ nake nĩ arakiuma. Mũtikiume mũthiĩte na mũtigacoke. Mũno aingĩ thikũ ici nĩo marahĩtĩria andũ. Mũndũ wa mũndũ no arahĩtĩria mũndũ. Karau ũcokerio Cege. Sawa ndakena mũno Agesi. Asanti. Getheria andũ gũkũ Ihiga Igũrũ Mathare-inĩ. Nĩwageithĩka kabisa. Haya, tuwe ĩngĩ ya mũico. Hello. Agesi Kariuki. Yes. Mũciaro ya ngoma ya mũciaro wa ngoranga ĩ. Kũhana atĩa mtu wetu? Gũkũ tũmũtambũrĩte gwĩta kabebe kana tibu arauka. Kabisa. Kĩratha forever. Ngeithĩria madamu icio mũno harutĩra ndereti njega mũno ĩ. Tatwĩra mwanake ũrĩ haha wĩna appetite ĩyo ya kuma nja mũno no gũtanga mũtumia ngakĩũria atĩrĩ. Ũngĩmũtara atĩa? Hau. No gũtanga
tanga mutumia ai tanga mutumia ndageria kumwira ri ni kuremererwo aremagirirwo kana no uturika ni araga kwajira ijue era kiritithia thutikageo ndamugitithia gwati haya na ndirenda atiriri turathi na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na turathi na mbere na kwaranĩria na Madam Charity maundu maria mundu egeiranagiria riria wakorwo ukiuma nja wa kihiko muno turarĩrĩria andu aria mahikite tondu gutiagĩrĩire gukorwo ukionana kana ukionana na mundu uria ungi utahikanitie tiga ni andu marathie magakiruka kuringana na mawatho ma Ngai ndwagĩrĩire no andu aria makoraitwo mahikanitie ri ni moroho mariku muigĩragĩra megie ciana cianyu ugagikora mwambĩrĩirie muciĩ mwega wambĩrĩria guthi na hiki maundu makaharagana. Madam Charity ni waigua horo ucio ni waigua horo gwiciria thiini wa ndikani athuri kana ki ni hakoragwo kana ugo tukuga horo wa gukorwo mundu anga ni arenda kuigua bingua ri waigua to ni wiguaga ng'ania ni akoragwo na atumia angiri nawe ukaigua ni urenda gwika ugo but two wrongs cannot make ndungi make right imwe koguo angikorwo mutumia ucio riu arauga ati angikorwo ni araigua ni arenda guthie na nja tondu uyu ungi ni athire ri ni njugaga mundu we mwene as a person ni urugamagio thingu waku tondu wina character yaku koguo rugamirira character yaku regardless ya mundu uyu ungi uri areka ndungiuga ati tondu mundu mutumia ni athie nja na we muthuri uthie nja kana to muthuri ni athie nja na we mutumia uthie nja rugamirira uthingu waku we wi mundu kiene na uhoro wa hari mwana ucio ungi wa Naikuru utanathi na mbere wa Naikuru tucokerie cegi ucio twi hamwe atiriri angikorwo ni njui kunyua ndawa ya mbia ni iguragaga ri muthuri wakwa angioya ndawa ya mbia anyue na ni kuga ni ngunyua nigetha mukue ndekererie Charity koguo ri uhoro wa kuga ati ni guthii nie niguo ngugite ni uhoro wa decision we ni womekaga decision uri urenda kana we kana urenda guthii na nja kana urenda guikara na mutumia waku ucio ari umwe kana urenda kugia nangi niguo ni decision ya mundu haya kuri mundu mutumia wahora we Naikuru na ni uria kiuria very genuine ati mundu ni etagirira ugeterera ugekora ni weingirana na muthuri tondu ugakirora andu aria me kanitha-ini nginya o matikinyanĩire mari ona maundu mao agicoka ugakiona muthuri hau muthuri mwega na athuri ega ni mehatĩka-inĩ tondu atumia ni mamendete muno gutire mutumia utendete muthuri mwega na agagikora ena maundu maroho mau mundu angithema atia kana hihi ni ungiuma atia thĩinĩ wa maroho mau maundu mothe ni mari njira ya riuriro undu wothe wi riingiriro ni uri njira ya riuriro nikiona kwina mirango ya exit na ya emergency mundu mwe wa mbere ni atiriri hindi ria wamenya ma ni kuruta gokombo-ini ogikorwo ni wekorire ndugu-ini ya muthemba ucio kana kiundu-ini ta kiu no ngikoma na muthuri no ngikora maroho fulani ni manjiria gubuata kwanyu na kinya ciana ciaku ri ni kuri mahoya mundu angihoera tondu njitikitie njira yothe ya riuriro ni Ngai noguo niguo nie ngo njitikitie na ni heaga andu kiria ndinakio na Ngai no agukuria ukombo-ini ucio ukombo ucio no ukorwo ona toro uguo tu tuthie deeper ahota gukorwo atiriri we mwenyewe ri aciari aku ri mari na uhoro ucio wa mururiko na we wi mwana mwega biu niguo na ni wendete Ngai ona ni wendete guturia mucii no ugekora ni undu wa uria andu ana hau hanyu mbere mekite ri niguo Biblia yuga Ngai ni agakinyeria waganu wa maithe gwi ciana ugakorwo nawe ni wanyitwo ni mururiko no uguo tiguo wabangite he mutumia wetagwo Njeri wa Muigai winire akiuga ni kuri hinya wa thakame na ndira umaga mundu thutha kuma kuri aciaritwo maundu macio maregana matiganagirwo na mukigongona-ini kia Mwathani ni kuri thakame yaitirwo miaka 2000 na kindu ni Jesu na thakame yo niyo yanagirira gukira thakame iria ingi ciothe weko ni kuri thakame ya warogotire na kuu uguo uthiete ugakoma na arume 20 kana atumia 20 ani uraigwa we contaminated kana we mutukanu muno ni undu wa andu yothe mwatuikire kindu kimwe thie kigongona-ini kia Mwathani woya na ihoya ria witikio na witikie thakame ya Jesu ni gukuhonokia na ni gugukura maundu-ini macio tondu iyo noyo njira iwika ndigwiciria he undu ungi ugihota gwika andu aria mari atene ni mathikuragwo na mburi undu ucio ni warutaga wira na mburi no thakame yaitagwo no ni twire kuri thakame ngi njega gukira ya mburi yaitirwo ni gikuhonokia uguo rabatara gwika atiriri bwana eto atia masi wa Naikuru niguo menya no na komenya ku gwe gwika ni nuthu ya kuhonokia undu ria wothe mumenye ku nuthu ni solved thina ucio koguo tondu wamenya hena thina ri thie kwi Mwathani no mwire ndenda kururuka maundu maria makuitwo ni ciana ciakwa makuma kuri aria twanakoma nao haleluya watheka muno wangi tugaire horo ucio
Niwona niko taka wekire nginya ndiraingirira nawe weke hunjio no kwaria ndiraria ha waingirira maguta kuingirira ndirareka maguta mafuru uramatinia kumatinia ni njamba ciakwa uria ciandikaga haha hatari Kariuki wa Gatanga arandika atiriri ati umbani ubataire gutangathwo ta national disaster ni thirikari Angithia na mbere na kunyitanira na igina tukathie na mbere na tugukorwo tugicokereria tondu ni ndona mundu ugwitwo Lucy George kuma Mai Mahiu arauga atiriri watching from Mai Mahiu Ngai amurathime ni wira wanyu mwega muraruta ta twirei turi atumia atiriri ni atia tungika kugiririria athuri aitu guthie na nja tugicokereria tugukorwo tukioya thimu cia kuria atiriri we muthuri ri umaga niki utwire athuri mathiaga nja niki na watumia mangeka atia gukorwo makigirira muhure thimu na nigetha twaranirie kereka ria muico ngakuririkania onao riu ri tukorwo tugicokereria tukwiya thimu icio ciothe no nguririkania horo wa Dhahabu Green City Malindi muthenya wa Juma ni mathire andu makiria ma 450 na makigwatira migunda yao andu aingi itonga nyingi kuma na nyuki igithie kuma na kuria nginya kuria Kirinyaga andu magithie makigurira migunda yao gutigaritie phase 3 broti kadhaa nigetha mambiririe ringi face iyo ingi ndukamake tondu kuri ona migunda no ni marakuririkania atiriri mena offer nginyagia muthenya wa umuthi kuri we ugukorwo kigwatira na ni njui andu aria mathire 400 ni makoretwo makiheana angirifa na andu ni marahura thimu ngakuhe kamweke wi mundu at 50 by 100 broti na shilingi 65,000 na maragwitia deposit ya 25,000 only mugunda wira mine Saragate bypass ukuhaniriria na Tsavo National Park Runyanjara wa Nyamu na kwina Wairu Technical College na Barisho Water Project koguo no uhande wake hostels kana wake nyumba cia gendi ushagure mwana witu nawe angikorwo ni uramenya ndungihota gwika maundu macio ri itonga ciaka mahoteli mauri wagura broti yaku ri no ikwambatira mahurire thimu namba 0707 177 177 0707 177 177 kana macerere haria Ruiru wakulima house gorofa ya mbere na nigetho unengererio mugunda title wike search na nigetho umenye ni wama phase 1 phase 2 mugire title andu aria matoire muthenya wa Juma ndugathi haraya turacokereria ndukaneire na ndukanemene Ngai witu ni atwendete muno makiria na no tugutonga in Jesus name njitagwo Ngeshua Kariuki.